thirikari kwajĩrĩria thuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũroragire family ya andũ 7 kaunti-inĩ ya Embu. President Ruto augĩte ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya kambĩini egũcihingia ituri ciothe bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩa aikari a wodi ya mũgũnda kwamũkĩra irio cia ũteithio kumana na ng'aragu. Na arĩmi 54 kuma Kamũthĩ, Garissa gwĩtiria ng'aragu na nyeki ĩrĩa magethaga imera ciothe. Thutha wa Francis Gachuri kwanĩria na mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrĩa mũciĩ gwake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, na twacokerie gũkũ studio tũkũmenyithie marĩa mangĩ mothe tũrĩ namo marĩ mothe na njĩra ndikĩru na cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũcagũra. Wangari wa Macharia nĩwe tũrĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko, na nĩgitagwo mũrũki wa mũcoki, na tũkwanjĩrĩra riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Andũ 7 a family ĩmwe nĩ makuĩrĩire mwaki-inĩ ũrĩa ũracinire nyũmba yao ũtukũ itũra-inĩ rĩa Kimari mwena wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu. Charles Kariuki na mũtumia wake Catherine Wanjiru makuĩte hamwe na ciana ciao 3 na tũcũcũ 2. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka na gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Nikieba na maithori muciini kwa Benjamin Njeru itũra-inĩ rĩa Ngimari Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kũrwo nĩ bamĩrĩ yake ya andũ 7 kũgerera mũtino wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire kĩroko gĩa gũkia kiumia. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩrĩ mũu ĩrarĩ ya Charles Kariuki ũrĩa maraikaraga na mũtumia wake Catherine Wanjiru na ciana ciao 3 na tũcũcũ 2. Mwaki nĩ ũgwatire mũnene mũno. Ngĩgeria kũmeta gũtirĩ ũregua na gũtirĩ ũretĩka ngĩtana rĩu ngĩgeria ona kuga mbu na mbu yakwa ĩgũkinya barĩa yuga ngambu no mauka gũtirĩ kĩndũ mangĩtharia tondũ ciondo irembĩku atĩa iraendiru tiki ndo mangĩtharire ningĩ ũguo nĩ gwĩkarire. Njeru ithe wa bamĩrĩ ĩno agĩtarĩria augĩte arakorire nĩ mwaki mũnene ĩndĩ ndangĩrabotire gũteithia bamĩrĩ yake amu mwaki ũyũ ũratambĩte ũndũ ũtangĩraborekirie. Ũrambĩrĩtie kũrĩa mbere ũrabĩbĩtio gakinya wa gũkũ nĩkĩo gĩtũmire makoro maya bate mũno. Ũrambĩrĩtie na kũrĩa rĩu gĩtingĩtonyekire nĩ mũndũ aumĩte na gũkũ kana aumĩte na kũrĩa. Ũndũ ũyũ ũrĩa ũgegetie aikari maitũra rĩrĩ mugĩte matirĩ mona gĩko ta gĩkĩ nĩ amu arĩa maretĩkire mbu ĩno mugĩte mũirie makinye gũtirĩ kĩndũ mangĩrabotire kũthara. Andũ maitũra rĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie mekinyĩtie kũmĩrĩria na kũboya na bamĩrĩ ĩno makiuga ngoro ciao nĩ nditũ amu gũtirĩ gwakorwo na ũndũ ta ũyũ. Tutiano na ũndũ ta ũyũ rĩngĩ ana gwatũregua tũmakĩte mũno tondu ũndũ ũyũ ndoneka rĩngĩ na gũkũ gwetu. Pamoja na familia yote sisi tunawapenda zaidi, lakini tumeshtuka kilio kubwa asubuhi ya leo, mambo mabaya yametendeka. Agĩkĩra mũkonde ũboro ũyũ DCC wa gĩcigo gĩkĩ ugĩte ũthuthuria ũgũtabanio nĩguo kũmenya kĩgumo kĩa mwaki ũyũ. Hatujaweza kujua chanzo cha moto huu, lakini officers wetu wote wako hapa, DCI officers wako hapa, tuko na deputy OCPD ako hapa na officers wote wako na crime scene officers kutoka Embu pia wameweza kufika ili waweze kufanya uchunguzi na waweze kujua kiini ama chanzo cha moto huu. Kuona nĩ mũrigo mũritũ ũrĩ ciande-inĩ cia bamĩrĩ ĩno iboete thirikari kũmateithĩrĩria na kĩgĩna nĩguo gũkaburũkia endwa ao na njĩra ya gĩtĩo. Na tunaomba ya kwamba upelelezi maalum utaendelea na utafanywa ndiposa tuweze kujua kiini cha mambo haya. Tungiuga wanakinya wana gavana wetu Cecily Mbarire engire kisanga gĩkĩ nigetha andu thacio tumamenyage nio magutie kuria thukamavira, lakini tungioka tukimenya mundu uyu nike wana andu a area tukamonaga tu mundu nike warire andu aya. Munini wa gavana ereire bamĩrĩ ĩno atĩ thirikari ya Embu nĩ kũrũgama nao mĩbango-inĩ ya mathiko ibinda-inĩ rĩrĩ ritũ. On behalf of Cecily Mbarire,
overall ni to investigate na kavinda as soon as possible, as earliest as possible. Nigutone amarekiri oguo wakora ura overall wa kindu ta Hassan manyitwe mathitangwe na sheria irute wira wayo. Koguo tutiravuruka no nginya tone ndeto ni arumirwa rakaraka. Riu twene turegua undu we serious muno wa kuthiria nyomba ngima ya andu mugwanja. Bamire ya Njeru itikitie mwaki uyu urari wa kugwatio niguo kunu bamire yake makienda thirikari itwirie giko giki mbaranginyo oriri marebanga kwanjiriria mibango ya mathiko. No twende tutethererue ingi uvoro wa kumathika tondu uyu ni murigo munene muno na mundu umwe no urarema kinyagiwa na kana gaguciarwa nako ndungivoka votawe wa wenga. Riu no twende tutethererue nigetha murigo uyu vuthe. Ni matigari mamo wa andu ma family mugwanja iri ethireire thiini wa nyumba ino kugerera mutino wa mwaki. Family ikiuria thirikari kumateithiriria bari kubanga mathiko o ndumwe na gweka uthuthuria wa kumenya kigumo kia mwaki uyu. Ngiribotera Inooro TV deitoreine ria Ngimari Gicije gicigo-ini kia ubunge kia Runyenjes kaunti-ini ya Embu Jetago Masi wadia wa Muriithi. Kogena kuwa President William Ruto niranire kurutithania wira na atongoria agicigo kia Nyanza ona thengia yao kwa kumunyita mbaru hindi ya githurano kihituku. President Ruto aritie hindi icera riake ria mbere gicigo-ini kia Nyanza kuma athurwo ta president wa gatano. Kothoni wa Jahia ni aratarĩria. Icera-ini riake ria mbere gicigo-ini kia Nyanza kuma athurwo, President William Ruto anyitanire na etikia kanitha wa AIC taoni-ini ya Homa Bay. Ona gutwika atongoria mwa kaunti ino ta Governor Gladys Wanga matinyitanire igongona-ini riri, President Ruto anyitanire na atongoria angi kuma gicigo kia Nyanza hamwe nao Minister Mwamure Ministry-ini ya ukinyaniria Eliud Owalo na Governor wa tene wa kaunti ya Migori Okoth Obado. Musikwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country. From politics which is based around rhetoric, tribes and individuals, to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. President Ruto augite ni ataukitwo ni mathina ma gicigo giki kia Nyanza kurumirira mishemanio ya nyitite mihoge-ini itiganite iri ari nayo atanathurwo na ni ehariirie kuhingia wendi wa muingi wa guku. Nitaketi chini na governor wenu tukubaliane ili tuwapange na mbegu za kisasa za AI ambazo tunatengeneza katika ADC ndio tuweze kuimprove livestock ya sehemu hii. Ndio muwe na mbegu mzuri, tuwapange na ng'ombe yenye iko na nyama na maziwa. Ari guku Homa Bay, President Ruto augite thirikari yake ni gutigirira atongoria aria manakorwo mbere yake ni maheo gitio kiria kimagiriire kumana na wira uria manarutira bururi. Na hawa viongozi wetu ambao wametutangulia tutahakikisha kwamba wako na heshima, wanapatiwa heshima yao wakati wanaendelea na kutusaidia katika viwango zingine za uongozi. Thutha wa igongona ria kanitha, President Ruto ni agite na mushemanio mukuhe wa muingi taoni-ini ya Homa Bay. Your Excellency, you are welcome here. One of the things that you said today touched my heart. BT Cotton was a matter that I started in 2013. It was frustrated for so many years. Ona haha Ruto athiete na mbere na gutitirithia wirutiri wake hari gutigirira ni atungatira Kenya othe gutari muthutukanio. Kesho ninaanzisha hiyo mpango ya housing kule Nairobi na nitafika hapa Homa Bay in the next 1 month. Girifotera Inooro TV Jitago Gathoni wa Jahia. Kuma Homa Bay tugucokia kaunti-ini ya Nairobi tugutware mwena wa Kilimani.
Andũ 26 nĩ maikĩtio ngono thutha wa maabitha a ceceni ya Kilimani thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gũtabania mũngũrũrio irabu-inĩ ithano iria irerĩkana ikoretwo ikĩagithia aikari thayũ na njĩra ya kũmanegenera na nginya kwendia shisha. Nĩ mũngũrũrio ũratabanirio ũtukũ wa Jumamothi ũgĩtongorio nĩ maabitha a borithi a kanjũ ya Nairobi hamwe na maabitha a rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie NEMA thutha wa mateta ma aikari makiuga ona matirahota gũkoma mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kate Muthoni nĩaratarĩria. Nĩ ihenya rĩa abitha a borithi a Kilimani hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kwĩtana na aruti wĩra a kĩrabu kĩa Oyster mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Jumamothi. Nĩ mũngũrũrio tabanĩtio kũgerera ũnyitanĩri wa abitha a kanjũ ya Nairobi na abitha a rũhonge rwa NEMA na nĩ kumana na mateta ma ihinda ma aikari a Kilimani arĩa makoretwo makiuga irabu ikoretwo ikĩmanegenera ũtukũ mũgima ona thengia wa mateta mao kũrĩa oho andũ arĩa mathiaga irabu ici makoretwo makĩiga ngari ciao kũrĩa itagĩrĩire na kũhingĩrĩria aikari. We are having a problem with the loud music and parking. People park cars on the road. For me to drive on Kilungu Road, it took me 1.5 hours to reach my house on the corner. And nobody was prepared to listen to us, our complaint. That was yesterday's. My own children can't sleep. And I was here 2 days ago and I told them that there are specific county bylaws on how you convert a residential property into a commercial building. And how you can then convert that into a pub. You don't just create pubs from zero. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ borithi nĩ marahotire gũikia ngono mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ na aruti wĩra 14 kũrĩa oho marahithũkĩire nyũngũ 20 iria ihũthagĩrwo kũgucĩria shisha thengia ya gũkorwo wendia wa shisha nĩ mũgirie nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. This is very unfortunate. You remember very well, even yesterday we came here, the residents requested them that please let them observe some decorum. But unfortunately, we don't know which power they have. But I've talked with His Excellency the Governor, and the Governor has assured me that this club is going to be closed today. Afitha ya oho ni maratabanĩrie mũngũrũrio irabu-inĩ ingĩ iria nĩ Bar Next Door, Club 909, Keto Bar na Onyx Bar kũrĩa nakuo maraikirie ngono andũ 11 na kũhithũkĩra nyũngũ 15 cia shisha. Arĩa maraikirio ngono maratwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa mahingĩirwo magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango Jumatatu. Inegene rĩa irabu nĩrĩo rĩtũmĩte MCA wa Kileleshwa Robert Alai orie mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũheana marũa ma kwendia njohi kaunti-inĩ ya Nairobi atianĩrie marũa ma irabu 15. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Icigo imwe gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na rĩu andũ a wendi mwega ikundi na nginya atongoria nĩ morĩtio kwĩrutĩra na gũtwarĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ ma Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũteithio wa irio. Mwonjoria na mũteti wa Nyĩrĩ Thuo Mathenge nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wake kũhe andũ 1,000 irio wodi-inĩ ya mũgũnda. Andũ angĩ 55,000 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩo marabatara ũteithio wa irio tũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Thĩna wa ng'aragu ũthiĩte na mbere kwatĩrĩria Kenya kũndũ gũtiganĩte. Na thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩkĩo kĩatĩrĩkĩte makĩria. Andũ makĩria ma 55,000 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Na thutha wa ceceni ya Inooro TV kumũrĩka thĩna wa aikari, andũ kĩũmbe nĩ manjĩrĩirie gũtwara irio Kieni. Ũmwe wao arĩ mwonjoria Thuo wa Mathenge ũrĩa ũrĩtie Kenya kwĩrutĩra na gũteithĩrĩria aikari a Kieni arĩ kĩawara wadi-inĩ ya mũgũnda. Riũa ũrĩa rĩhanire ngona riũa rĩrĩ nĩ rĩnene mũno. Ndiroria mwathani wakwa tondũ niwe ũheaga ona noyo rahete hĩndĩ ĩyo tũrekaga campaign ona no ndĩramaheaga. Ndiroria mwathani ahe hinya wa gũka kũrĩo na nĩgetha ahote kũmarehera kĩndũ gĩa kũrĩa ona mũthenya ona ũmwe ona ndĩmahe mwĩhoko ũhoro wa rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo aikari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ maugĩte wĩna ũguni mũnene no makĩendekithia kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo matigage gweterera ũteithio.
mai gukumena thina muingi muno tondu na riu ona mungihoya mai muno no mwage makuheo tondu andu marataha guku na bunda iyo utana ciringi kibau gia ithano gia kugura bunda riu tugwika atia urathie ku roi ru ugathie gutua mathabai ni mworoka gutherukiria mwana matire ringi nginya cumbe ona urora kombete ni urathirire ukatherukiria ciana materere mau kana mathabai mau agakuwa agathie na macukuru agikuwa mwana ucio akuwe nginya we maugite ona thutha wa kuheo fertilizer ni thirikari mari ona thina kuona gutiraura na makendekithia wakairia kurite mbura igukuria irio na magethe thirikari imakinyerie uteithio wa irio irarerera nyina akajia kurira nake tondu akuhe mwana ki mwana akarira nyina akarira baba wao akona tangiwe mukanda akeite toni agire kindu gia gwika atia gia kuhe family yake koguo ni turoria atongoria othe kuma president William Ruto Deputy President Rigathi Gachagua Governor Kahiga mambe marore uhoro wa kindu gia kurio ni andu aya waciaria thabibu cia githaka ona thabibu ona tungioya fertilizer ya raithi tucoke tuite mugunda gutari mbura ri uri ciaro ma githaka tondu kuma ku maciaro mekuma ku gutari mbura thengia ya uguo ukendekithio ti honge cia kuhurana na ng'aragu itongorio ni andu maumite matura maria mari na thina wa ng'aragu niguo magetha ihonia iguteithia matura mao mai ni momena thina muno tutiri iguta itwirimagira guku atongoria makiurio gukorwo muharine wa mbere guteithiriria aikari thirikari ni yanjitie kuheana uteithio wa irio guku bururi-ini handu-ini ha Inooro TV Dikiani kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene wekuwe jaba haya tukima mwana wacio tukaba tuikiria ona twacokerie ntukumenyithia uria aria magumeirwo ni ng'aragu kaunti-ini ingi itiganitwe ria marathi na mbere na gutirithia o magietereire uteithio wa irio Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tutaithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha long lasting family soap. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 888. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo uria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Eneo ino igwatire title deed yaku na thiko 45.
Eni Nestrock Developers Limited maragwetera broti cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima cia site na oho o broti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 129 cash price na ciringi 230 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Twacokereria oro rĩngĩ ũcenjio wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũtigĩte andũ aingĩ na ũnyihu wa mbura ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu. No mwa maũndũ marĩa maragwetanio na ũcenjio wa rĩera arĩ ũthũkangia wa ihumo cia maĩ. Matũra ma Mbere nĩ mamwe ma marĩa mahutĩtio nĩ ũcenjio wa rĩera na njĩra nene ta ũrĩa Peter Mongai aratarĩria. Mbere nĩ kũmwe gwa icigo iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu rĩrĩa mbura yaga kwĩgana na imera 3 kĩrũmanĩrĩrio. Gĩcigo gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩamũkĩra mbura ya kwĩgana ũndũ ũtũmĩte kwage maketha. Thĩinĩ wa kaunti ya Embu, Mbere nĩ gũkoragwo na wari wa mĩgũnda na tĩri mũnoru, no akumana na wagi wa mbura, maketha thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ makunderete. Mbura nĩ ĩranyivĩrĩre, maĩ ma matũra twenjaga ithima rĩo kũmĩvura ũrĩa ũkĩtha nĩ manyivire, ũkĩtha irio ciao mana itainginyu va gũkethwa. Kũringana na ataaramu a maũndũ makoni marĩa matũrigicĩirie, gĩtũmi kĩnene kĩa ũnyivu wa mbura ũrĩa ũracũngĩrĩria ng'aragu ya mavinda kwa mavinda nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa umanĩte na vamwe na maũndũ mengĩ kwaga kũmenyererwa kwa ihumo cia maĩ. Wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga gũtũmĩra fossil fuels. Fossil fuel nĩ ta ũrĩa tũtũmagĩra makara, tũgatũmĩra coal, tũgatũmĩra ngũ, tũgatũmĩra petrol, diesel, maguta ma taa, na indo icio igatũma gũkwe kwĩna oxides iria tuga nĩ citũmaga gũkwe kwĩna greenhouse effect, na greenhouse effect ĩno igatũma temperature ikathiĩ igũrũ. Andũ mararĩma nginya bara ndere cia rũĩ, ũgakũthiĩ kũrũgamia mũndũ arĩmĩte mĩra gũkũ gwetũ kana akĩrĩma cukuma bara rũtere rwa rũĩ arauga we gũtarenda atonga nawe kũravũra maendeleo na mũndũ ũcio ndaici nĩ arĩma onake imera 2-3 vau rũĩrĩ. Ekari rĩu marathiĩ ng'endo ndaya gũcaria maĩ na manini marĩa monekana maratharana na maviũ mao mategwĩtigĩra ũgwati wa mĩrimũ. Ũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte wana mĩrimũ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kuo tũrarĩrĩrĩte kavorwa nondũ manje twanyua rĩ twathiwa na gũcaria kũrĩa tũngĩcaria tũthimarĩ na tũnĩ twathikarie no atue tũkũnyua nĩ ngite no atue tũkũnyua nĩ ndwe. Ũguo nĩ tũmenyerera nondũ arĩa maya kĩthima te kwa memega nondũ nyamũ iria ciothe tũkaũraga ikuaga kororima yonthe indo iria njũku ivĩtũkagĩrĩra mũvurori. Tafadhali mbere ya tunyua manje marĩa tũranyua angorete manje ma mũberethi mekĩre ndawa manje mau ũtavĩte either kĩthimarĩ rũnjĩrĩ kana ndamurĩ manje mau makamba gũcamũrwa. Nĩ ũndũ wa ũnyivu wa mbura na ũcenjia wa imera kumana na ũgarũrũku wa rĩera, arĩmi aingĩ rĩu makoretwo makĩvũthĩra maĩ ma njũĩ kũrĩma. No na njũĩ icio nĩ ciambĩrĩrĩtie kũvwa na nginyagia kambuni cia ũtambia wa maĩ ma kũrĩma iraveca na ũtungata ũcio na matĩna. Tũtirenja ithima gũkũ mĩvurori ĩno nĩ kwenda nĩ gũkorwo maĩ matironeka. Maĩ kũreterwo maĩ ma kũrĩma kana awa governor akiorganize ure tungejirwa huku matura mametu boreholes ino ciando bori no tuyaganira muno na nikyo nginya twacenjirie mutumirire uria twatumagira no rimi uria twarimaga tuthiite tukinyivagia nundu wa gukora maĩ mathiite makinyivaga na riu manje ni makoretwo mena ũnyivĩrĩrĩku muno nundu wa gukorwo wa climate ni njenjiu riu na mimereka riu kwimera imwe ikaomaga nundu kwĩrĩa yendaga maĩ mengi na kwĩyendaga maĩ manini. Na kuona mĩmera ndĩravota gwĩtiria riũa ĩvyo, arĩmi amwe mambĩrĩria kwenja ithima gatagatĩ ka njũĩ, ithima iria ataaramu marauga nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya mwĩngĩ vamwe na marĩa matũrigicĩirie. Ũngĩroria ithima ino imwe nĩ ndiku mũno na kũringana na ũguo irikĩte gũkũ kwĩna ciana irathiĩ cukuru imwe itina vara imwe itingĩ level ya gĩake kũringana na
tigagia kuvutia ruvonge rwa urimi ucenjia wa riera ni thina wa kibururi amu nginyagia ndemu cia uthondeki wa thitima ni ciambirire kunyivia mwegana wa mai. Kwa muviano ndemu iria nene muno ya Masinga iria ikuaga lita tirilioni 1.5 cia mai riu iri na lita tirilioni 1.4 cia mai na iriga gwicura miaka iri mithiru. Kwa muda na ukame unaoendelea katika nchi umesababisha maji haya kupungua. Na kwa kweli tusipofanya mienendo ama mipango na mitindo ya kurekebisha mambo ya upanzi wa miti na conservation ya pale ambapo maji haya ya mto yanapatikana, shida hili itaendelea kutukumba. Ruvonge rwa Tarda rukoretwo rukiruta mukana kuri aria marimaga vakuve na njui na ndemu amu tiri ucokaga gwicura ndemu ri na uguo kunyivia mwegana wa mai maria ndemu ingikuua guku na wataaramu makivinyirire mwengi kuvanda miti na kumenyerera maria maturigicĩrie. Kavindari gaka Tarda na unyitaniri na gikundi kia Better Globe ni mambiririe tabarĩra ya uvandi wa miti ruterere rwa ndemu ya Kiambere. Naweze kupunguza ukataji wa miti au upanzi wa mimea karibu sana na ile kando ya mito ambayo ndio inasababisha mmonyoko wa udongo. Angete nyonje cietu cionthe riperian land no tumivande mirangi ingigateithagiriria aria mai bakuve na nyonje icio wana makona gambiavo na at the same time ikathondeka kindu kingita wa canopy kana gukunikira nyonje iria kuota rurira kwena riua evaporation igakorwa nini. Angikorwo mwengo wa bururi wa Kenya no wetekere kugitira ihumo cia mai vamwe na maria maturigicĩrĩtie niguo kurigĩrĩria ucenjia wa riera maundu ta maya mandu na nyamu kutharana mai matingĩkonekana ringi vamwe na ng'aragu ya mavinda kwa mavinda. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mungai. Kugena kwa muigana munene wa andu aria maikaraga icagi-ini iria ikuhĩrĩirie mataoni ma Kiambu na nginya Nairobi ni magomeirwo ni ng'aragu kumana na wagi wa cibarua na kwambatĩra gwa thogora wa indo iria mahũthagĩra o muthenya. Riu ikundi itari cia gĩthirikari na nginya aini ni manyitanĩire kuheana irio marĩ na rĩtana kũrĩ a Kenya guteithia o mundu haria angĩhota. Kumana na thogora wa iguru wa muturire na wagi wa cibarua, andu aingi aria maikaraga icagi-ini iria ikuhanĩrĩirie na mataoni manene maraikara metereire andu a wendi mwega niguo mone gĩa kũrĩa. Njiko thugu kana ni kuri andu nginya marararĩra matari na gĩa kũrĩa. Ndagĩka ta ĩno mona mũtuto ũyũ ni megũkena mamenye muthenya wa ũmũthĩ na rũciũ ni mekũrĩa matihũta. Gitumi giki gigituma ikundi itari cia githirikari gucokanirira na kwiyumiria guteithia guku makiuria thirikari kwihika kugwithia thogora wa indo cia bata niguo Akenya aingi matige kumoca na kurarira. Ria bururi ukiri na ng'aragu na andu aingi ni mararara mahutie ithuĩ tũrĩ wana LWE nĩ twĩrutĩire gĩcunjĩ kĩnini. Of course tũtigota kũhũnia kila mũndũ no hena food stuff iria tũrenda kũheana ta mĩtu, sukari na maguta. Koguo mehike kũgũithia thogora wa mũtu na indo iria ingĩ ciothe citanjĩkanagĩra cia kũrĩa nĩgetha tũhote ku afford gũteithia andũ aingĩ makĩria. Unyitanĩri-inĩ wa aini a Gĩkũyũ a nyĩmbo cia mũthũngũtho magicokanĩrĩra na kũhũthĩra taranda ciao gũcokanĩrĩria Kenya nĩguo mamagũmũre na arĩa marĩ na ũhoti makaheana na wendo indo ciao. Ũteithio ũyũ wothe ũkĩrongorerio kũheo aya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria. Njĩtagwo MK Thirũ na twĩta aini tũgũcokanĩrĩria andu na iheo iria Ngai atuhete tondu twahura ngita na twaina andu ni moka marengi gutuigua ri na kahinda-ini kau ri hakagĩa hena mundu nake wina ngoro ya wirutĩri na orahota guteithia andu nake andu acio twacokanĩrĩria ri nake akamahekeria nakio ithuĩ no twĩhothe nake akahotha indo ciake. Ni aini kunyitana na tukoya society LWE kuona haria mangĩhota kunyita itenya rĩao tondu nĩ tũkĩũĩ kwĩna ng'aragu bũrũri na tũrahoya thirikari ĩno ĩngĩhota makanyitana na ithuĩ tukoya andu othe haria tũngĩhota o ũndũ magateithia. LWE nĩ kĩama gĩumĩte tirĩrĩ kagwa tirĩrĩ haria tũngĩhota kunyita itenya rĩa gũteithia bũrũri rĩ kana society kana community itũ rĩ ona ithuĩ tukanyita kĩ itenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndagũrĩti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
kuma Kiambu tugutware mwena wa Garissa kuria gikundi kia arimi 58 gicigo-ini gia Kamuthe mwena wa Garissa ni mahotete gwitiria ng'aragu iria iroraga mahiu thutha wa kuhanda nyeki iria mahotaga kugetha na kuhanda kuri na rio na nginya kuri na mbura amwire magona mai ma guitiriria. Arimi amaugite wira uria munene mari naguo ni wa kurangira nyeki ino amu kuri areithi marekagiriria mahiu mao makaingira mugunda-ini uyu kana migunda-ini yao na kuria nyeki ino toria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Kilomita 50 kuma tauni ya Garissa ni itura ria Kamuthe kuria uratungwo ni ururu wa nyeki gatagati-ini ka migunda yumagaritio ni ng'aragu iria gumeire icigo itiganite cia bururi. Thutha wa kugerera ihinda iritu ria gukwirwo ni mahiu hindi ya ng'aragu, arimi 54 kuhitukira thathaiti ya Fafi mokire hamwe na kurima nyeki mugunda-ini wa eka 6 kuria mahotaga kugetha na gucokia nyeki ino ringi kuri riua kana mbura. Tukaona sasa, tukafikiria tukasema wacha tulime nyazi ili hiyo ukame at least tunaweza kung'ang'ana naye kwa hiyo mifugo. Hiyo pesa ambayo tunapata kwa hiyo kuuza hiyo nyazi tunabadilisha naye nyazi nyingine, tunanunua nyingine, tunapatia ng'ombe ile ambayo tunakamua, nyingine tunapatia ile ng'ombe ambayo tunauza ya soko. Wira munene ukoretwo ari wa kurangira nyeki ino amu kuri mahiu marekagiririo ni areithi na kuingira migunda-ini ino mingi. Kila mnyama yote anaangalia tu bandi hii: kiboko, bunda, ng'ombe, mbuzi. Mtu ambaye anachunga hii nyasi anasimama saa 12 mpaka saa 12 hakai hata kidogo. Asubuhi. Hata usiku unachunga, mchana anachunga. Arimi ariu ni moritie aikari ange kwambiriria tabarira teno niguo kumathara maruru-ini ma ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Arimi a guku kaunti-ini ya Embu ni maroria thirikari kuguithia thogora wa irio cia mahiu makiuga ni unete arimi aingi moko. Arimi aria moereire urimi uyu marauga ati nduri na umithio munene amu mbeca iria marona irahuthika kugura irio na gucungiriria aingi ao gutiganiria urimi wa muthemba uyu. Arimi amendekithitie urimi uyu kuramata uria kwagiriire niguo gukinyaniria matanya ma arimi na nginya kuguciriria arimi angi makiria. Miaka 7 mihituku niguo gikundi kia arimi kuma itura ria Makema mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu manyitanire na kwambiriria gikundi kia urimi. Thutha wa kugeria urimi wa irio itiganite na kwaga umithio mukinyaniru niguo arimi aya meciriria kwanjiria urimi wa nguku cia kienyeji na makoretwo makigetha maciaro ma urimi uyu ona akorwo ica ikuhi urimi uyu nduramakenia ta hau kabere. Ndelea hapo mbeleni tulikuwa tunafuga kuku kienyeji tu. Uko na kuku 2, uko na kuku 5, na hiyo kuku hata uko unaona kama ni biashara. Sasa tukaendelea kukaa pamoja tukifikiria vile tunaweza fanya ufugaji wa kuku kama biashara, na sana tulikuwa tunalenga wamama. Juu kwa nini wamama ndani ya mboma hawana kitu yao by that time? Juu wesi shika mbuzi kama mzee yuko karibu, au kwa wewe naweza shika ng'ombe usaidia hata kama ni kwa familia. Lakini kuku anytime mtoto akitaka kalamu, akitaka kitabu, unaweza shika kuku na unauza na hakuna mzee anaweza kukuuliza. Na hii kikundi inafanya incubation na tunaweka vifaranga ili tuweze kuhusia wakulima. Tunachukua mayai na tunaweka kwa incubator na inaangua after 21 days. Thogora wa iguru wa irio cia nguku hamwe na wagi wa thoko ni imwe cia ihingica iria ikoretwo ikihe arimi aya kieha. Marauga thogora mweru wa ica ikuhi ukoretwo ukimagithia umithio wa urimi kinya arimi amwe makautiganiria. Challenge ambao tumepata it's only upande wa marketing ya vifaranga, alafu chakula sasa kulingana na vile economy imekuwa. Hizo ndizo zimetuletea challenge. Tulikuwa tumejitahidi kabisa kama wakulima, lakini imefika mahali mpaka tukaanza kuwa kama tunakuwa disappointed juu hata ukikaa chini ukihesabu ile chakula hiyo kuku inakula kama ni layers
inakuwa ni 3500. Ona gukiri uguo arimi aya marauga ni mambiriria gwithondekera irio ciao githomo kiria mamukirire kuma kuri gikundi kimwe gya thirikari kiria gikoretwo gikimatirithia urimi-ini uyu indi thogora wa iguru na wagi wa indo cia gwithondekera irio ici ukimahatiriria na gutuma matiganirie uthondeki wa irio ici. Kuna masomo tulisomeshwa na watu wa Karo Muguka, tulipata ile masomo ya kutengeneza chakula ya layers wakatufundisha. Sasa wakati tuliona hii chakula yenye pembe tulikuwa tunatumia imekuwa ghali, tulijaribu pia kuendea hizo ingredients tukuje tujitengenezee hiyo chakula, ndio at least to reduce the cost. Pia nazo ingredients zimepanda na hasipatikani. Riu arimi aya makaire thirikari makienda igwithie thogora wa irio hamwe na indo iria ihuthikaga guthondeka irio cia nguku. Gikundi kia SDSP kiria gikoretwo gigitirithia arimi aya muno hari mihango-ini ya guturikia tucui kiri na itanya ria gukinyira arimi makiria na kumathomithia njira cia kiriu cia urimi. Andu aria target yetu ya andu aria twagirirwo gukorwa tukinyirite vai miaka 5 ni andu 12,850 na so far ni tuvotete gukorwa tukinyirite andu 9,000 na tureciria programu ikigeria kuthira ni tugukorwa tukinyirite the total number iyo 12,850. Urimi wa nguku ni umwe wa urimi uria uhahithitie arimi aingi makienda thirikari kunira ritho na kuhagirithia makiria. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kugina kuwa kabuni ya Royal Media Services kuhetukira shesheni ya Muuga FM manyitene na gikundi kiukene na Lady ni matafaniti kabini ya kugania kigenagia gwika ithimishia kansa kaunti-ini ya Meru. Riri mweri wa 10 uri wa guthomithia na guthima muingi iguru rigie kansa ya nyondo. Kabini ino ya guthomithia muingi na gucagithia besha itafaniti na njira ya kuoha thabari cia maguru o undu umwe na nginya gutwarithia mithikiri kuma ona nyukie nginya mwena wa Meru. Kwirikanite ati Meru ni kumwe kwa icigo iria igumirwo ni murimo wa kansa na njira nene. Hari athuri kansa ya muthiori na ya nda nicio iri na gikiro kia iguru, na watumia magumirwo ni kansa ya nyondo na kansa ya njira ya uciari. Aikari ni maririkanetio bata wa guikaraga makiroragwo miri yao kaingi niguo murimu ungioneka uhurano naguo o tene. The resources to help people get screened. That is why we've partnered with different people to make sure that they get the chance to be screened, they know about the cancer, and we've been using our station as Mug FM to raise awareness and let people know that cancer is real, and this is why we continue with this initiative. We've done these medical camps. We started off in Tharaka County. We also did it in Meru County at Motokiama in Kanyakine. We also went to Mailisaba, and right now we're planning for another one at Gundua. There's much effort to put in resources, especially for drugs. One of the biggest challenges that is good to know ni gharama ya matibabu. Not many people can afford. And what we are telling our people, number one is good, we enroll ourselves to NHIF or UHC so that the bulk ama ile uzito ya matibabu ya kansa iweze kugharamiwa na NHIF. They are able to pay even for some of the most expensive drugs that we are having for treating cancer, and we are encouraging as many of us waweze kujiunga na NHIF, pay that 500 a month. Part of this initiative and are ready together with the partners is to tell people that you need to go for screening. For example, we usually say wanaume ukifika miaka kama 40 get regular or yearly checks for prostate cancer. For women, cervical cancer from the age of 15. We usually have initiatives that are led by the government. Tumegoko furuni tutware kule furuni wa Indonesia. Ado 129 ni makuite na age 180 makagurara thutha wa murangano wa andu uria ucungiririe mutino kiharo-ini kia mubira furuni ucio wa Indonesia. Mutino uyu hanikite thutha wa aria manyitaga mbaru timu iria ihotetwo kumururuka na kuigira kiharo na maranjiririe kung'ethanira na maabitha a borithi.
Murangano uyu uhanikite thutha wa maabitha a borithi guikiria mashabiki ndogo ya guita maithori na andu makiura niho mararanganire namwe marakua. Kiharo-ini kia mubira wa maguru gia Kanjuruhan mwena wa Malang gicigirira-ini kia iria kia Java bururi-ini wa Indonesia nikuo mutino uyu uhanikite na gucungirira ikuo cia andu 129 riria andu ingi 180 maratangirwo thibitari-ini. Mutino uyu uhanikite thutha wa mashindano ma mubira wa maguru gatagati ga timu cia Arema FC na Pasbaya Surabaya. Mashabiki ya timu ya Arema maraumurukire na kuingira kiharo-ini thutha wa timu ya kuhotwo na bao 2-3 ni timu ya Pasbaya Surabaya. Maafitha a borithi maugite maraikiria mashabiki aya ndogo ya guita maithori thutha wa gutumura ngahiha, undu uria ucungiriirie murangano kirumaniririo wa andu. Rigi nene ya bururi uyu ni irugamitio kwa ihinda riri ngwataniro ya kuramata mubira wa maguru ya bururi uyu irugamitio timu ya Arema FC na kwambika uthuthuria. President wa bururi uyu Joko Widodo ni athanite uthuthuria wa mbiririo. Bururi wa Indonesia ni umwe wa mabũrũri maria makoragwo na andu aingi muno uri na milioni 270. Mwena uria mutino uyu uhanikire ukoragwo na aikari na mashabiki aingi a mubira wa maguru. Riri tirita ria mbere ngucanio iria yumirie kiharu-ini kia mubira bururi-ini wa Indonesia na gucungiriria ikuo cia eroreri hamwe na mashabiki. Handu-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kuma Ramine. Brotishine cia 50 by 100 na guku no wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o ndomwe na reri irio hahari tho-ini uru. Ng'undu ino ya One Star Project niwe yetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire brot yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka
Grain Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Sayo goro ine sayo. Ichi siyo the title deed. Siya Joska, siya Matu, na siya Juja. Na momata gora mode goko wa Top Care. Nigu kinangia. Top Care, turakurehera muguda wa Joska. Darika 10 kuma Kangundo Road. Turakwereria 595,000 only. Na kuwa Juja, turedia 695. Matu, tuwejete Bohol. Turakwereria 245,000. Ukabukna 50,000. Na wagura broti goko, ukaheo metea Matuda. Tusherere ofisi na shitoro Inooro Hwaini. Kanoto horera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Itwacokeria utugutwara iharo-ini tukumanyithie uria maundu maikaire. Ngumo ya Kenya ihenya-ini ria marathon ithiite na mbere na gutugirio thutha wa Amos Kipruto kuhotana ngoga ya dhahabu ihenya-ini ria marathon kuria muciini munene wa London bururi-ini wa Ngeretha. Ino niyo ngoga yake ya mbere ehotanaire ihenya-ini ria marathon thutha wake guteng'era kwa ihinda ria mathaa meri ndagika 4 na sekondi 39. Nake Joycelyn Jepkosgei arikirie ria wakiri ihenya-ini ria atumia thutha wake guteng'era kwa ihinda ria mathaa meri ndagika 10 na sekondi 8. Dakika 10 ateng'erire na dakika 18 na sekondi 7. Judith Korir arikirie ari wa kana. Joan Chelimo arikirie namba 5. Riri nake Mary Ngugi arikirie ari namba 7. Ihenya ria atumia rihotanirwo ni Yalemzef Yahwalu wa bururi wa Ethiopia. Champion for 2022. Kugina kuo irabu 24 cia muthako wa karate ni cikirite mukonde kunyita itemi mathako-ini ma kaunti itiganite maria makanjirie tariki 8 nginya 9 mweri uyu mwena wa Kakamega. Kaunti ya Kakamega ikaruta timu igiri nicio Kakamega Karate Club na kirabu kia Masinde Muliro University. Arutani a mathako maya merigiririe ati Kenya ni ikaigira nginya aria akuru muthako-ini uyu njira ya kumahe mweke wa kuonania taranda ciao na njira itiganite. Riri gukorwo ririte ria mbere kaunti ya Kakamega kunyita ugeni mathako maya. We are holding a very big tournament in Kakamega, one of a kind, the first one. So we are pleading to the well-wishers that they give us support to make this tournament successful. So we have high hopes that the county government is going to assist us where it can after it has put things in place. Zile timu yenye tunajua tuko na wasiwasi wanaweza tupatia challenge ni APRS na Kenya Police na Prison. Hizo timu tatu ndio, lakini ndio tunaona at least wanaweza tupatia challenge kidogo. But so far saa hii players wetu wako kwa hali mzuri kabisa. Ile hali ya national. Miaka ini ruhusu ukifika 40 huwa sasa haikubaliwi unless iwe international ambao kuna kuwa na age tournament kuanzia kwa miaka yote mpaka hata kama unaweza kwenda mpaka 100. Hapa hatujakuwa na age tournament, lakini kwa nchi za nje ambazo zimeendelea kwa mchezo wana hizo tournaments ambazo wanaenda na category ya age. Kugina kuo fegi ya Diamond Trust ni rugamirire beteka cia kere cia golf iria thakirwo kiharo-ini kia golf kia Nyali guku ni thiini wa kaunti ya Mombatha. Beteka ici iguciriirie athaki 200 ya golf kuma irabu itiganite. Fegi ni ugitabania mathako maya iri ta njira ya kwambatiria ikiro cia mathako bururi-ini na kuguciriria agendi na nginya gutuma Kenya ikare gacumbiri-ini ka muthako wa golf. Fegi ino ni karugamirira beteka ingi ota ici muthia-ini wa mwaka uyu iria igathakirwo mwena wa Eldoret, Kericho na nginya Githumo. It is a very, very important sport
right? Especially for the corporates. And this is why you see a number of corporates have actually gone into golf series. Well, started off shaky, but managed to collect myself together and had a very, very good round of golf. Yeah, so I played 4 over gross, which is way under my handicap, because I'm currently handicap 13. Niguo mohoro maikeire iharo-ini na hari kanda tukona yo gukwitagwo Onesmus arathekerera haha ni kugweta ritwa riu ria muteng'eri ucio wikaneta Yalemzef Yehualu wa bururi wa Ethiopia no hotanite ihenya ria kuria ya gutua ng'ongo kuria mucine wa London bururi-ini wa Ngeretha nirio London Marathon. No ninge tukigweta maritwa uria maroka fatani uikari otaukeirwo ni uria maundu maikaire iharo-ini na nginya kungi thiini wa thi. Hau no tukinya muthia mohoro maitu ma kiririmbi twacokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana na ithuĩ nĩnguonete andũ aingĩ mũno matumĩte ndũmĩrĩri magĩtwĩra kũrĩa maratwĩrorera kumana na mathandi kũhota gũkorwo ngĩrongoreria ndũmĩrĩri ici no tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ. Wangari wa Macharia nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko na nĩ njĩta ũmũrĩki wa mũcokerio cemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wa Jumatatu.